Mwathani arogocwo. Nĩ wega, Ngai nĩ mwega mahinda mothe. Tũgũthaitha Ngai ona mahinda maya tũkũria tũhingũre nyĩmbo, rwĩmbo namba 30, Ihiga rĩa Tene Ma, nĩgetha tũthiĩ mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhinga harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku cinine wĩhia wothe. Ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe atige hinya watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩao na maithori itige inawĩra nowe wiki wahota ithĩna rĩakirie kwĩhoka mũtharaba ndarikana naguo nĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩramwĩra ndĩmũthiĩ gĩthima kĩa muoyo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũkana na kuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhinga harĩwe. Kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩrĩ, "Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fail, but they that wait upon the Lord shall renew their strength." Let us pray. Our dear loving Father, in the mighty name of Jesus, tukwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ngai witũ, twagũthaitha ihinda rĩrĩ tũgwĩta ũtũigue, Mwathani, gĩtũrekera mehia maitũ na ũtũhe hinya mwerũ. Nĩ tondũ wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũgũthaitha choir praise team gũke nĩgetha mũtongorie kahinda ga gũgoca Mwathani. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Ihinda rĩega Mwathani atũhe kanya kangĩ ga gũka nyũmba-inĩ yake tũgoce tũgoce tũmũgoce na tũmũinĩre ta tũtarĩ twamũinĩra rĩngĩ. Amen. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, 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 wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene. Twagũtĩa Ngai, twagũtĩa, Twagũtĩa Ngai, twagũtĩa, twagũtĩa Ngai, twagũtĩa, twagũtĩa Ngai, twagũtĩa. Kũinamĩrwo Ngai, kũinamĩrwo, Kũinamĩrwo Ngai, kũinamĩrwo, kũinamĩrwo Ngai, kũinamĩrwo, kũinamĩrwo Ngai, kũinamĩrwo. Kũrũgĩrwo Ngai, kũrũgĩrwo, Kũrũgĩrwo. Kuma rĩrĩa wambĩrĩirie na nginya haha nginyĩte, Wagĩrĩire nĩwe Ngai kwambata. witũ Wagĩrĩire tũkinyĩtie. gũtĩĩo. Tiga nĩ hinya waku rĩ, tiga nĩ wĩhokeku waku rĩ, tũtingĩrĩ haha tũrĩ mũthenya wa You're the Father, ũmũthĩ. you're wonderful. Aingĩ nĩ mathiĩte In the name magatũtiga, of Jesus. aingĩ nĩ arwaru In the marĩ name of mathibitarĩ, Praise. nowe Ngai nĩ akũigĩte Oh, mũthenya wa we honor ũmũthĩ. you. We honor Maya you. moko maku na We igũrũ, honor your amwĩre name. Ngai nĩ wega. Name that Nĩ is above all ndacokia the ngatho name. nyingĩ nĩ tondũ Oh, wa wega high waku. lifted up, We oh, Ngai Abba Father. mũthingu, In the we name of Ngai mũtheru, Oh, we receive Ngai all wa this gwĩtigĩrwo, praise, this we wonderful Ngai wa afternoon. You are kwambarario. worthy, God. You are wonderful, Lord. Hallelujah. Iko tunani na wala. Thank you, Holy Mighty God. and exalt, Thank you, excellent God. Jesus. In the We name love of you, Jesus. Holy We God. praise you, Nĩ God. twacokia We adore ngatho you, mighty ũmũthĩ God, for this kuma power. rĩrĩa mwaka Nĩ wambĩrĩirie wagĩrĩire, nginya God. haha tũkinyĩte Ngai, Wagĩrĩire, Mwathani. nĩ wĩhokeku waku Ngatho tũkinyĩtie, ciaku, Ngai. nĩ wokoretwo Ona ũrĩ wendo Ngai witũ, mũnene. nĩ wokoretwo ũrĩ mũrũi mbara wa magegania, Tũtingĩrĩ nĩ wokoretwo ũrĩ Tiga arĩ mũrigitani we, wa tiga arĩ magegania, we. nĩ tuonete Tiga arĩ we, wĩhokeku Ngai. waku, nĩ Tiga arĩ tuonete guoko ũthingu waku gwaku, Ngai, Jehova. nĩ tũracokia We ngatho nyingĩ, nĩ tũraiga wĩ mũtheru, We adore you. wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai. Hakuna Mungu kama Mawe tigera mwĩre Ngai ĩ, Ngai wĩ mũnene. Euga Ngai ĩ, Ngai wĩ mũnene. Father. Hallelujah. In the name of Jesus. We love you, Holy God. Hallelujah. Nedagotea. Nedagotea. We wambararetio. Igoro mono. Nedagotea. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũtĩa, nĩ twagũtĩa Ngai. Badiliki kamwe Jehova. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa. Ũwe wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩa, oh, nĩ ndagũtĩa, oh, ndakũinamĩrĩra. Come on, somebody celebrate the name of the Lord. Jesu, Jesu, turirikane. Jesu, Jesu, turirikane. Jesu, Jesu, turirikane. Twakoigewa, ona rĩrĩa tũrahoya. Turirikane, na rĩrĩa tũrahoya. Turirikane, na rĩrĩa tũrahoya. Turirikane, Jesu, Tũririkane mwathani guoko-inĩ gwaku makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũrakũhoya na rĩrĩa tũragwĩta mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo tũgakena nĩ kũmenya hinya waku ũrĩa ũtariĩ wendo waku ũrĩa ũtariĩ na tha ciaku ũrĩa itariĩ mwathani ona tũkamenya wega hinya wa kiugo gĩaku ũratwĩra nĩkĩo atheru moragĩra magatuĩka a kũhonoka rũcinĩ ũmũthĩ tũkwenda kũrĩra kiugo-inĩ gĩaku nĩ tũmenyete kĩrĩ na hinya kuona atĩ nĩkĩo warũgamirie gũkĩgĩa thĩ na igũrũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo twarora mwathani mĩtambũrũko ya iria tuona irĩma ona tuona Jehova ũrĩa ũtũmbĩte na njĩra ya magegania tũkagĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti na ningĩ wĩ Ngai wĩ tha rũcinĩ ũmũthĩ tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo ũgĩtwenda wendo wa magegania ũgĩtũma mũrũguo Jesu Kristo oke gũkũ thĩ atuĩke wa gũkua igũrũ rĩa mehia maitũ igũrũ rĩa gũkũhĩtĩria Jehova Ngai wa muoyo ũkĩona tũtiagĩrĩirwo nĩ gũikara o ũguo nĩ ũgũcokia ngwatanĩro itũ nawe through thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mwathani baba rũcinĩ ũmũthĩ tũkĩmenya wagĩa Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ agĩtuĩka wa gũthecwo mbaru-inĩ ciake akiuma thakame thakame ĩyo nĩyo tũretia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũhoya warie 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 hinya wa thakame igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo tũtherie tu na thakame ya mũrũguo Yesu Kristo ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩ ehia na watuona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwitũ Jehova Ngai na nĩkĩo tũrathengerera metha-inĩ yaku Jehova tũkĩenda gũtherio nĩwe tũkĩenda Jehova kwarahũrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo thengio rũcinĩ rwega nĩ kĩheo kĩa muoyo thengio rũcinĩ rwega nĩ kĩheo kĩa ũhonokio thengio rũcinĩ rwega nĩ tondũ tũrĩ agima nĩ tondũ nĩ tũhotire gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku baba na nĩgetha ũtũtungate Jehova ũtwarĩrie kiugo kĩu Jehova Ngai kĩu ũraiga atĩ nĩrĩo rĩũrĩro nĩgetha tũhone baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo ndũkareke tũinũke ũrĩa tũkire mwathani ũtũrathime na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ tũkwenda kũrũgamia ihoya igũrũ rĩa arĩa me mathibitarĩ-inĩ mwathani tuĩka wa kũmaririkana mwathani Jehova Ngai mahutie na guoko gwaku gwatha aria kiugo igũrũ rĩao Jehova acio marathiĩ thieta aria kiugo igũrũ rĩao acio mwathani marĩ itanda-inĩ aria kiugo igũrũ rĩao acio maragĩa twana aria kiugo igũrũ rĩao acio marwarĩire mĩciĩ aria kiugo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo Ũkĩrĩ mwega Jesu, nĩ tũkuonete ũgĩtũhonia, ũgĩtũrũĩrĩra, na nĩ tũretĩkia atĩ Jehova Ngai, ona mwaitũ arĩa arwaru no mekũhona, acio marwarĩire mĩciĩ, arĩa mabatara mbeca nĩgetha mathiĩ magathondekwo, nĩwe mũheani wa indo ciothe njega. You provided for nĩ waheire Jehova Ngai wa mwo Iburahĩmu, ũkĩmũburaindĩra Mwathani na mbũri ithenya rĩa mwana wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ona ithuĩ nĩ tũretĩkia no ũgũtũkĩra. Nĩ tũkwenda kũrũgamia ihoya igũrũ rĩa arĩa marathiĩ ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ, tũhandĩre kĩgongona gĩa thakame ya Yesu Kristo njĩra-inĩ ici irwo nĩ andũ ao maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, macerere Jehova Ngai wa muoyo, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria, ũrĩkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Kĩmaririkane Jehova na ũtuĩke ũteithio wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana kanitha waku mũtheru wa kũndũ guothe, twawambararia na kũrĩ we Baba, tũkĩririkana ndungata ciaku Mwathani, tũkĩririkana acirika othe Jehova woi, tũririkane Mwathani, tũteithie gũkwenda na kũrikĩra wega thĩinĩ waku, tũgũtũrĩre na tũkwende, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha witũ wa Presbyterio, twawambararia na kũrĩ we Baba, tũkĩririkana atungatĩri aitũ othe, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, makĩruta wĩra waku Jehova, merũhagĩrie hinya no mekĩre hinya, mathiage na matikae kũhona kũnoga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana mũtungatĩri witũ Reverend Harrison hamwe na famĩlĩ yake, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ nĩo wonire nĩo magĩrĩire ihinda ta rĩrĩ gũkũ Kamĩtĩ Parish tũtungatĩre. Mwathani, ndakũhoya ũkorwo wĩ hamwe nao, ũmarĩithagie, ũmahũnie na kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa marĩtũgayagĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ndũkanareke morwo nĩ hinya Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkaririkana athuri a kanitha, tũkaririkana deacon, tũkaririkana atongoria ikundi. Mwathani, wĩra ũrĩa tũkũrutagĩra ndũkanatuĩke wa tũhũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ririkana ciana cia, ririkana arimũ a church school, ririkana Jehova na brigade officer arĩa maruta wĩra mũnene mũno wa gũtungata twana tũtũ tũnini, na nĩgetha tũgoka gwaku Mwathani tũgatuĩka a gũkinyanĩra Jehova, tũkũre tũkũmenyete na tũkwendete. Maririkane no mahũnie na kiugo gĩaku, na nĩgetha mahote kũgayagĩra ciana ici Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana kwaya citũ Mwathani, praise team citũ ciothe Jehova. Mwathani, reke tũkũinĩre ta ũrĩa Daudi akũinĩire Jehova, kinya nguo ciake igĩtuĩka cia gũtambũka. Jehova Ngai, nĩ ngoro yake yatambũkire Jehova, akĩitũrũra kũrĩ we Jehova Ngai. Reke Mwathani tũkwaya citũ na praise team Mwathani makĩina, reke ngoro ciao igũtambũkĩre Jehova Ngai, kũhingũre makũhingũre, makũhingũrĩre ngoro ciao, na nĩgetha Mwathani magĩkũgoca, makĩgoca ta magatagagũgoca rĩngĩ. Mwathani, mateithie, Mwathani, marikĩrie thĩinĩ waku Ngai witũ. Twawambararia na kũrĩ we rũcinĩ wa ũmũthĩ, tũgagĩkũhoya ũririkane president witũ Ruto, ona deputy wake, ona arĩa othe marĩ thĩ wao. Mwathani, tũrakũhoya ũndũ ũmwe Jehova Ngai, ũtũhandĩre kĩgongona gĩa thakame ya Yesu Kristo bũrũri witũ Jehova Ngai, gĩtuĩke gĩa kũhehenja na kwananga na kũthũkangia kĩgongona kĩngĩ gĩothe kĩngĩrũgama thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani, tũtongorie, reke Roho waku Mũtheru arute wĩra thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Jesu, ona ithuĩ andũ tũririkane nĩ tũkũhĩtĩirie na twagĩte gũikara ta kwenda gwaku Ngai ta atongoria aitũ ithuothe. Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ, tũrĩithie no tũmenyerere Jehova, o mũndũ anyitĩrĩre harĩa agĩrĩire nĩ kũnyitĩrĩra, no tũhotithie gwĩka ũguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana mĩciĩ itũ Mwathani, twamĩambararia na kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩhoya tũikũrũkĩrie ũthamaki waku ũcio ũthamakaga kũu gwaku igũrũ, ũtuĩke wa gũthamakĩra athuri, ũthamakĩre atumia, ciana citũ cianake ona twana tũnini, na nĩgetha ithuothe tũikare na kwenda gwaku, mĩciĩ itũ kũgĩe thayũ na kũgĩe gĩkeno gĩaku Ngai, wega waku ũkorwo ũtũiganĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ kanitha witũ wa Membre, tũgakena nĩ hau ũtũkinyithĩtie. Nĩ tũkuonetie ũgĩtũkũria Jehova, nĩ tũkuonetie ũgĩtũiyũrĩrĩria na Roho waku Mũtheru, nĩ tũkuonetie ũgĩtũtungatĩra. Atĩ ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũretĩkia no gũtũtungatĩra na no gũtwĩka wega. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ twĩrĩte ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtuĩka wa kũharĩrĩria metha oro ũguo, ũrĩharĩrĩria metha harĩa arĩ Mwathani. Reke baba tũrĩanĩre nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Reke kiugo kĩrĩa gĩkũgwa thĩinĩ wa ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikae gũtuĩka gĩa kũrĩo nĩ nyoni ona gĩa kũrangwo nĩ magũrũ nĩ ma andũ Jehova, na kĩage kĩene Jehova. Reke kĩingĩre thĩinĩ witũ na nĩgetha tũgũciaragĩre maciaro, na to maciaro nĩ maciaro megũtũũra. Tũteithie Mwathani kwĩnyitanĩra na Kristo na nĩgetha tũikare mũtĩ-inĩ ũcio Jehova Ngai, tũtũũre thĩinĩ wa mũtĩ ũcio tũkũgocaga, tũrĩaga thĩinĩ wa mũtĩ ũcio tiwe Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ũkĩrĩ mwega Jesu, ũkĩrĩ mwĩhokeku. Tũkĩambĩrĩria service ĩno ambaranĩria na ithuĩ ona tũkĩrĩkia. Mũheani wa kiugo mũtungatĩri witũ twamũneana guoko-inĩ gwaku, tu aria wĩ thĩinĩ wake Mwathani. Mũrathime ona ũgĩtwarĩrio nake ũmwarĩrie Jehova, na ithuĩ tũteithie kũhingũra ngoro citũ na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Thank you, praise team. God bless you for leading us in that session. Kwa mikono ni Mungu. Bwana bariki sana. That's great. Kahinda gaka tugwĩta ciana ndikana makĩrĩ kuo. Enda Muigai, kindly lead us. Kahinda kau ga gũkĩhoera ciana. Watoto kujeni, kujeni tupate wakati wa kuomba. Ciana citũ nĩ ciũke. Watoto kujeni tuombe pamoja. Rĩrĩa Jesũ agacoka agere manage, naonage nĩ mũandũ arĩa anakũra, magathera ta njata ota ya kĩwari, nĩguo magathakara mainage make. Amen, amen, amen. Hiũha hiũhai nĩ ũndũ wa time, njũrie mũtungatĩri no ũke ũmahoere. Ĩĩ. Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Leo mnaonekana mko smart sana. Bwana asifiwe. Amen. Thank you so much. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku hii ya leo. Siku ambayo Bwana ametupa, siku ya baraka na siku ambayo tunatarajia kutoka kwa Bwana. Leo hata kwa service ya kwanza leo tulikuwa tunajifundisha kuhusu Moses of the Bible. Tulikuwa tunataka tujue Musa wa Biblia, Moses. Na niliuliza, I asked wenye walikuwa Kenya, mtu anajua tu kuhusu Moses, something that you know about Moses, and what do you know about Moses, haraka haraka, what do you know about Moses? Ikitajwa unafikirianga nini? Moses of the Bible, what do you know about this character, this person called Moses of the Bible? Haraka haraka, what do you know about Moses? Aya, hakuna kitu hata kimoja unajua kuhusu Moses. Hata ile rahisi kabisa, hata ile tu kabisa ya kusema ya kwamba aliwaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri akawapeleka, hata kama hakufika Canaan, almost reach Canaan. Another thing that you know about Moses, burning bush, burning bush. Si ndio? Hizo burning bush. Si ni sawa? Lakini kuna maswali kama tatu ambayo ilikuwa ngumu kidogo. Ya kwanza, Moses alikuwa na two sons. Two sons. Wa kwanza aliitwa nani? Names of those two sons. Watoto wawili, sons wake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa nani? Wa. Mmoja alikuwa anaitwa Goshem na huyo mwingine alikuwa anaitwa Eliezer. Na mamake, mama ya nani? Moses alikuwa anaitwa nani? Moses. Moses mother, we. Sio Mary, alikuwa anaitwa Mary. Moses mother alikuwa anaitwa nani? Amejaribu, mpigeni makofi. Haya, alikuwa anaitwa Jochebed. Jochebed. Hiyo ndio baba, mama ya Moses. Na baba yake ya mwisho, hiyo ndio ya mwisho, the very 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 last alikuwa anaitwa Amram. Amram. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Let's appreciate our children. We thank God so much kwa sababu ya kutupa watoto. Kau nĩ kareganaga kahana nĩ karia tũthemba tũrĩa tũreganaga, karehe kau nĩ kanini, karia gatangĩregana, karehe kau gaka ndona, gaka ndona ta kangĩrega mũndũ, nĩ ndoraga karia gatangĩrega bunjo. Reke tũhoere twana tũtũ, tunaombea watoto. Good boy. Pole mama. Haya, tutulie, tutulie. Kaikada kwaja kulira. Tuombe, tunataka kuomba. Tuombe. Twalihimidi jina lako, twalitukuza kwa sababu ya baraka ya siku ya leo. Kwa sababu ya baraka ya uhai, baraka ya afya njema, baraka ya chakula tumekula Bwana, tukikumbuka kwamba kuna watoto hawana chakula, baraka ya wazazi. Asante kwa sababu ya brothers na sisters wetu ambao Bwana umetupatia. Tunasema ni asante kwa sababu ya baraka ya afya njema. Hatuna maumivu, hakuna mahali tunaumwa. Bwana ni asante, pokea sifa na shukrani. Tuomba ya kwamba uzidi kutulinda. Thank you Lord, because today tumekuja na watoto wetu, tuwaweka mikononi mwako wanapokuwa, wakuwe wakiongozwa na wewe, wahifadhi kutokana na hatari zote, wahifadhi kutokana na maovu yote. Hata wanapoendelea, Bwana uwaongoze, hata katika masomo yao uwaongoze, katika shughuli zao zote uwaongoze, wakicheza uwaongoze, uwaondolee hatari, hata wengine wanaweza jeruhiwa, uwaondolee kwa sababu wewe ni mwema. Watoto hao wote unawajua na majina yao wote Bwana, kwa sababu ni viumbe vyako. You have, or rather you created them and you brought here on earth for a reason, O Jehovah King in glory. They are growing, they are learning, O Jehovah Father, they are pursuing that reason. Uzidi kuwasaidia kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Shetani na hila zake na mipango yake yote tunakatana na yeye katika jina la Yesu Kristo. May your hand be upon our children. Bwana, na uwafanye watu responsible, uwafanye watu ambao wataishi kukujua, watu ambao watafanya wengi wakupende na wakuje katika ufalme wako wa mbinguni. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Ukiwa na watoto hawa ni zaidi ya washindi. Ubariki wazazi wao, ubariki guardians wao wanapoendelea kuwalea, provide for them. Hata ubariki friends zao Bwana, ubariki walimu wao ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kusaidia hawa watoto, ya kuelimisha hawa watoto. Ubariki walimu wao kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunajua kwamba tutatoka jinsi ambavyo tumeingia. Bwana, watoto hao wote hata wadogo sana ambao wanahitaji extra care, ambao wanahitaji attention extra, Bwana tunaombea ya kwamba mfalme wa ajabu uweze kuwasitiri mahithe arĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Ngai, na ũteithie twana tũtũ Ngai matikanatungate mehia, matũre magũtungataga we na hinya na muoyo mwerũ. Twagũthaitha Ngai Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ na gwĩ kũritũ ũguo nĩ tũramenya tũtikaga tũtikaga tũtikanyihĩrwo, tũtikaga gĩa kũmarera nakĩo Ngai. Moko-inĩ maku twamaiga, ona arĩa me mathukuru-inĩ ma boarding na kĩ othe, ona wĩtĩkĩre kũmarathima nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twetereire na nĩ tũĩ nĩ tũkũinũka tũrathimĩtwo na tũtugĩtwo nĩwe. Tũhithe, hitha twana twitũ, gitĩra twana twitũ, ũmenyerere twana twitũ harĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya na twacokia ngatho ithuothe, tuge zote tuseme amen. Muwe na siku njema na wakati poa, baraka tele. Amen. Asante. Sasa tutaita registrar ndio atualike na pia atutangazie mambo. Registrar. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona mahinda maya Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kabirũ na nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Na nĩ ngwenda kũũria hihi nĩ rĩtwa rĩa gũkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ tũgũkũhoya ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tungekuomba ukasimame ili tuwapokere. Asante. Naona tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mazuri. Let's appreciate her. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tondũ wa gũtwaita ũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo akũrathime, na thutha wa gĩthomo ũke festi tũnyuanĩre cai tũmenyane makĩria. Ũgĩkorwo ũkĩte gwetha kũrĩa ũrĩthomaga, tũkwenda gũkũassure atĩ PCEA Membley is the place to be. Ũgĩkorwo ũkĩte o gũthoma, ũcoke coke kũrĩa ũthomaga, nĩ tũkwenda gũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani. Wathiĩ kũrĩa ũthomaga, ũgathiĩ na ngeithi citũ. Garũrũkĩra jirani yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũndeithĩrĩrie kũmwerũka mũthenya wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mwĩre karibu katika ibada yetu ya leo. Asante, asante, asante. Nĩ tũkwenda gũcokia Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kuma mũthenya wa kuma kana kuma rũcinĩ tũkorirwo tũgĩtongorio gĩthomo gitũ nĩ elders and mchungaji, na nĩ matũtwarĩte wega, na rĩu no maratũtongoria gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ, na nĩ tũthiĩte wega. Let's appreciate them. Mũthenya wa kiumia tũgakorwo tũgĩtongorio gĩthomo gitũ nĩ gĩkundi gĩa PCMF, nĩ tondũ wiki yao ĩrambĩrĩria rũciũ na climax ĩgakorwo arĩ mũthenya wa kiumia. Tũkwenda kũmũhoya mũgoka mũnyitĩrĩre gĩkundi gitũ kĩa njama o ta ũrĩa makoretwo makĩmũnyitĩrĩra rĩrĩa mwĩna ikundi cianyu, and especially Women's Guild. Nĩ wega mũgatũkĩra na indo, na mũtũkĩre na indo nyingĩ o ta ũrĩa tũkaga tũmũkuĩire, ona inyuĩ mũgoka mũtũkuĩire mũthenya ũcio wa kiumia. Na nĩ mũkarathimwo. Nao men othe, kana wĩ wa PCMF kana ndũrĩ wa PCMF, mũthenya wa arũme nĩ mũthenya wa kiumia. Ũrĩ PCMF na ũtarĩ PCMF, nĩguo mũthenya witũ, na tũkũhoya Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ ona maũndũ maya makorwo magĩkwo during the week, na nĩgetha twakinya mũthenya wa mũico wa kana wa kiumia, the climax, Ngai agatũhe ũhotani. Koguo no tũgĩthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũcio, nĩgetha mũthenya wa kiumia tũkona ũhotani wa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ na ũhoro wa kĩbatithanio thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ tũrĩ, koguo no tũgũkĩhoya twĩharĩrĩrie. Then after gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩathira, nĩ tũgũthiĩ kũhingũra irathi citũ na haha thutha, iria cikorwo cigĩakwo nĩ timu ya development, nĩgetha ciambie kũhũthĩka nĩ ciana cia cukuru na ciana cia church school. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ kuma district ya Bethlehem, twĩna members erĩ matigĩtwo nĩ aciari ao nĩ ihinda iritũ. District ĩrĩ na macakaya merĩ, rĩkoragwo rĩrĩ ihinda iritũ kũrĩ district, na nĩ tũkwenda kũmũhoya tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra famĩlĩ ya Lucy Njũgũna na famĩlĩ ya Stephen Ndung'u. Nĩ matigĩtwo nĩ baba wao, famĩlĩ ĩgatigwo nĩ baba wao, na nĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩ iritũ rĩrĩa andũ magũtigwo nĩ ũmwe wao. Koguo tũkwenda kũmũringĩrĩria mũthiĩ na mbere na kũhoera famĩlĩ icio, nĩgetha Ngai wa muoyo akorwo akĩmahe hinya wa gũthirĩra maũndũ-inĩ macio marathiĩrĩra. Na nĩ tũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha tũgũthiĩ gũcakaya na famĩlĩ ya Lucy Njũgũna, na nĩ thaa 10, na nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũcakaye hamwe nao na tũmahoere, tũkĩmateithagĩrĩria, tũkĩmatwaragĩra mũcumarĩ, tondũ ũndũ ũyũ rĩrĩa ũgũka gũtirĩ mũndũ ũkorwo aigĩte mbeca keheri-inĩ cia ũndũ ta ũyũ. Koguo rĩrĩa tũgũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kwa Lucy Njũgũna, nĩ wega andũ metĩkĩre gũthiĩ, na nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa kũmĩrĩria ngoro icio. Naguo mũthenya wa kerĩ nĩ tũgakorwo tũgĩcerera famĩlĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Stephen Ndung'u, na Stephen Ndung'u aikaraga ona harĩa handũ hagwĩtwo Rainbow Resort Hotel. No ũgerie ũkĩrore mũndũ kuma Rainbow Resort Hotel agatiga makanitha macio mangĩ marĩ kũu guothe, agoka gũkũ gwitũ Membley, nĩ kuonania wa commitment nene. Koguo mũthenya wa kerĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũu gwake mũciĩ, tũnyitanĩre hamwe na famĩlĩ ĩyo, tũthiĩ tũkĩhoe nao tũkĩmomagĩrĩria. Koguo coming Tuesday, kindly avail yourself. Na kwa Lucy Njũgũna nĩ ũgĩthiĩ harĩa kũjiguaga andũ makiuga mũico wa cuma, harĩa ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria cuma, harĩa on your way to Thika Road, harĩa ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria cuma mwena ũyũ nĩkuo Lucy Njũgũna maikaraga. Na nĩ tũgũcokia ngatho na mchungaji witũ nĩagũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Koguo nĩ wega tũige mathaa, tondũ he handũ hangĩ agũkorwo agĩthiĩ kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩngĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũkorwo tũgĩka ithurano cia parish level. Andũ arĩa mathurirwo mũthenya wa kiumia, ũmũthĩ nĩo magũkorwo magĩthiĩ gũthura obici ya parish level, na tũkwambĩrĩria thaa 8. Arĩa marathurirwo ikĩro-inĩ cia chairperson na treasurer na secretary nĩo magũkorwo magĩũka thĩinĩ wa afternoon, nĩgetha mathure obici ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023, na nĩ thaa 8 nĩguo tũgũka gũkũ tũcemanie tũthure obici, na tũkahoya all the patrons ma company ikundi ciao nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩre. Twĩna marũa me haha ma kuma from the presbytery, na nĩ mahoya kana nĩ marũa mahana ta ihoya rĩa kũmũhoya inyuĩ members, kana theme kana reverence ĩrauga nĩ Zombe Nedeni Area Relief Food Appeal. Marũa maya ndigũtinda ngĩmathoma mothe, no message ĩrĩa ĩna marũa maya nĩ ya kũhoya members ũteithio wa irio, nĩ tondũ wa endwa aitũ arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa Zombe. Nĩ tũĩ ũhoro wa kũrĩa Zombe, tũkoretwo tũkĩmahe irio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu, na rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte, gwakorwo kwĩna riũa, tondũ no wega kwĩyũria ũngĩona gũkũ kwarĩte rĩ, ikamba kũhana atĩa. Andũ acio nĩ ahũtu na nĩ marabatara ũteithio wa irio, na nĩkĩo through the presbytery ĩratũringĩrĩria ithuĩ ta congregation ciothe tũkorwo tũgĩcokanĩrĩria irio, na nĩ irio nyũmũ kana o ũteithio wothe ũngĩkorwo naguo. No ũkorwo ndũrĩ na irio nyũmũ ĩ, no no ũhote kũgũra mĩtu ĩrĩ ya ngima kana mĩtu kana kiro 2 cia mũcere, na indo icio nĩ gũkorwo cigĩthiĩ gũteithĩrĩria andũ aitũ a Zombe. Na nĩ tũkĩo tũrenda kũũria inyuĩ members, wiki ĩno yothe tũgũkorwo tũkĩrehe ũteithio witũ wa irio nyũmũ kana wa mũthemba wa mbeca, kĩrĩa gĩa gũgũteithia ũigue no ũhote gũtanaha kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, kana nĩ bagiti ĩmwe ya mũtu, bagiti ĩyo ya mũtu kũrĩ mũndũ ũngĩmĩrĩa ndukũ 3 na igue Ngai nĩ amũkĩra. Mbagiti ĩyo we ũrona atĩ ndangĩgũteithia harĩ mũndũ ũngĩ ĩngĩteithia. Koguo ithuothe twĩna kanya gũkorwo tũkĩheana indo citũ nĩgetha cikĩhote gũkinyĩra bamĩrĩ cia kũrĩa Zombe. Na tũgĩka ũndũ ũcio, tũgwĩka ũndũ ũcio tũkĩririkanaga atĩ ona ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ marararĩra, kwĩna andũ maratindĩra, ona kwĩna andũ mara miss a meal nĩgetha mone irio cia hwaĩ-inĩ. Koguo kĩrĩa mũgũtũhe inyuĩ members tũgakĩgayania tũhe arĩa aitũ mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ng'aragu, nakĩo kĩrĩa tũgatigia tũhe andũ a Zombe, tondũ andũ makĩambagĩrĩria kwao mwene. Tũtigagĩtware ũteithio Zombe na hihi twĩna andũ nakuo gwitũ mahinyĩrĩrĩkĩte. Koguo tũkwenda kũmũringĩrĩria na wendo wa Mwathani mũtũrehere indo, na indo icio cigũkorwo cikĩamũkĩrwo nĩ Josephine kana secretary witũ haha wabici yake o mũthenya ũrĩa ũngĩũka nĩ, but within this week, kuma rũciũ kana ona kuma ũmũthĩ nginya mũthenya wa Juma, mũrehe indo. Na mweka ũguo Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Marũa maya twandĩkĩirwo nĩ section na nĩ our presbytery clerk na nĩwe Reverend Gitonga, agĩtũringĩrĩria tũheane indo nĩgetha tũhote gũthiĩ kũhe andũ aitũ a Zombe. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ mũthenya wa kiumia nĩguo tũgakorwo twĩna gĩthomo gĩa PCMF na tũgakorwo twĩna gĩthomo kĩmwe. Koguo nĩ wega tũnyite ũhoro ũcio. Tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kĩrĩa gĩkambĩrĩria thaa 2:30, na nĩkĩo andũ a PCMF makahota gwĩka maũndũ mao mothe matagũcereria andũ gĩthomo. Ngai wa amũrathime na amũhe kiumia kĩega na kiumia kĩanyu kiumie, tũkĩharĩria kũrehera Ngai indo ciake na kũrehe indo ciothe iria Ngai agũtũhe. Wona indo nyũmũ, wona mbeca, rehe na igũkorwo cirĩ ũteithio kũrĩ bamĩrĩ cia andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte. God bless you. Thank you, our registrar. Rĩu kahinda gaka nako tũkũhe Dada Esther nĩgetha tũtongorie tũkĩrehe iheo iria tũrehire nyũmba-inĩ ya Ngai. Karibu Dada Esther. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ wega angĩkorwo ndũrĩ na mbahaca ũrore hau gĩtĩ-inĩ woe mbahaca wĩkĩre kĩrĩa ũrehire na nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, na nĩ tũgwĩkenera Ngai nĩ gũgĩtũrehe na agatũrehe na indo tũngĩrehe. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Twathiĩ Mombasa nĩ twagĩire na mũirĩtu na tũkĩgĩa ndũgũ nake mũno, na nĩwe ũcio gũkĩte kũrora mamu wao kũrĩa mathomaga, etagwo Doris. Doris, rũgama wĩke andũ ũguo. Amen. Athomaga ACK kũrĩa Kasarani na nĩ mũrata wa atumia arĩa othe marĩ Mombasa. Bwana asifiwe. Twakena nĩ gũka na Ngai akũrathime mũno. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 gũcokia ngatho first fruits, ũkai na nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri witũ. Karibuni. Kwandĩka mũrandĩka nĩ ndĩrona kuoneka ta gĩcunjĩ gĩa 10 tũrehire service ya gĩthũngũ. Tũrũgame, tũrũgame. Mũtungatĩri, come and pray for us. Nyita mũhothi waku na getha tũrutĩre Ngai, tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũhothi wa ndũire na wa ngatho. Ngai, ithuĩ tũtingĩhota gũkũhe tondũ indo ciothe nĩ ciaku, ona ithuĩ tũrĩ aku Ngai, no nĩ gũcokia tũcokagia kĩndũ kĩnini gĩa gũkwĩra nĩ tũkenete mũno nĩ ũhotete ngoro citũ Mwathani. Amũkĩra, amũkĩra kĩrĩa tũkũruta Ngai. Rĩu nacio ngoro citũ nacio no tũkwenda gũcihotha ta andũ a Macedonia mambire kũhotha ngoro matanahotha indo. Twahotha ngoro citũ igongona rĩrĩ muoyo rĩngĩgũkenia, rĩgĩe na mũtararĩko mwega gwaku igũrũ Ngai Ithe witũ, nawe ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo. Andũ aya gwĩ kũrĩa Mwathani Ngai Ithe witũ mathiaga ũthũkũmo, onokorwo rĩmwe kũmwe nĩ kũrathiĩ gũkoma mũno, ndũkanatũme mage. Rathima mahiũ mao Ngai, rathima mĩgũnda arĩa mararĩma. Onokorwo gũtirĩ mbura Mwathani twĩrĩgĩrĩre nĩ ũgũturĩria, ona kwĩ ng'aragu ithaka akĩhanda na nĩ agethire. Rathima biacara iria andũ aya mahũraga Mwathani Ngai Ithe witũ, Angĩ nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo mawĩra Mwathani Ngai Ithe witũ, ũmarathimage makiumagara magĩcokaga, ũmagitagĩre kumana na maũru mothe na memenye indo ciothe Ngai. Angĩ nĩ kũrĩ project Ngai Ithe witũ imaheaga mbeca Mwathani, na rĩmwe imwe igakorwo rĩngĩ onacio no hatĩrĩrĩku. Ngai Ithe witũ cirathime nĩgetha ituĩke cia kumia. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ mũthenya ũyũ Ngai Ithe witũ na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũrutĩte kiumia kĩgima Ngai, ona tũtekuona marĩa mangĩ tũrauga nĩ kĩrathimo na nĩ kĩama ũtũringĩire. Kiumia Mwathani kĩgima maũndũ maingĩ mekĩkĩte, amwe twarĩ nao Sunday matirĩ ho, amwe Ngai Ithe witũ na ũrĩa amwe tũrona marokire gũkua na accidents kũndũ gũtiganĩte, na ithuĩ Ngai ũgatwenda tũgatũiguĩra tha, ũgatũtua matigari. Tuge atĩa twĩ mbere yaku tiga no tũgũcokeirie ngatho Mwathani, tũrathime no twĩkega, no tuongerere, no twaramĩrie mĩhaka twagũthaitha, tũkũmĩre memenyi ciothe, no tũthingĩre marima mothe, tũthũng'ũri tuothe ũtwehererie roho wa kũnũha, gũthũkia, kũnyarira, gũcokia thĩ, twaũrega in Jesus name. Moko-inĩ maku tweiga in Jesus name, twana twacokia ngatho. Ngai aromũrathima. Amen. Amen. Thank you very much. Ko request. Tukirehe muhothi. Twambĩrĩre na Galili, Galili, Bethlehem, and Tumaini. Can I add another one? Tumaini, Tumaini, tugerie kũhiũha na Canaan. Canaan, Bethlehem, Canaan. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte. Kiambu Road. Nĩ Kiambu Road. wambararĩte, nĩ wambararĩte. Flyover Gĩtothua North. Flyover Gĩtothua North. Nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ Flyover. nĩ wambararĩte. Thank you. Gĩtothua North. Judah. Judah. Gĩtothua North. Gĩtothua Gĩthũngũri West. Judah. Judah. Gĩtothua South. Gĩtothua South. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, Gĩtothua South. nĩ wambararĩte. Spring Valley, Macedonia. Spring Valley, Macedonia. Macedonia. Gĩthũngũri East. Gĩthũngũri East. Hakuna mtu wa Juda. Juda. No tũrũgame, tusimame. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte. Ngai amũrathime na mũgĩe kiumia kĩega, mũgĩe indo na cia gũka Sunday. Asanteni sana. Thank you so much, Elder Esther. Nĩ kũrĩ na kana tũkwenda gũbatithia. Rĩu nĩ tũkũria kana kau karehwo. He kana karaharĩrĩirio gĩbatithio. Karehwo nĩgetha tũgabatithie. Karĩ o karĩa. Na nĩ ngũroraga ngona kana gũkorwo ta gatarĩ gabatithie ndiũĩ nĩkĩ. Brother. Thank God. Amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ aratuongereire kana tũkĩgeithie brother mũgĩkĩrehe kana gaka mũkwenda getwo atĩa? Tiana Wanjikũ nĩ aramuongereire gaka igũrũ rĩa tũu tũngĩ. Rĩu Mwathani agĩkarathime na agateithie mũkarere wega na rĩu na mũgĩka konereria nyũmba ya Ngai. Ona ndirenda kũria gatuĩtwo mwena ũrĩkũ, no mũtigatinde na maũndũ ta mau, tũtitũraga hau gatuĩtwo nako na rĩu ti hega. Rĩu Ngai amwĩke wega na aheane indo cia kũrera mwana ũyũ na ũũgĩ wa kũrera mwana ũyũ. Tũtihananaga twana tũtũ. Manoa erwo ũrĩa kũrera mwana rĩ, aheo masharti ma ũreri rĩ, he kiugo erire Ngai na nĩkĩo tunyenda mũno, atĩ tũrute kũrera, tondũ ũreri ti mũhũthũ. Tũrute, Ngai aramũruta kũrera Katiana. Endwa akwa, iguai wega ũhoro wa thakaramenti na ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka na atanambata igũrũ, augire atĩrĩrĩ, hete wathani wothe igũrũ na thĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũnyita maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Ningĩ nĩ handĩkĩtwo atĩ andũ magĩtwarĩra Jesũ twana atĩ nĩgetha atũhutie, nao arutwo makĩmakania. Nake Jesũ ona ũguo akĩrakara mũno, akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta twana. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kaana ndagatonya guo ona atĩ. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ ta ũrĩa rĩu ngũiyũkia Tayana moko-inĩ, agĩtũrathima na agĩtũigĩrĩra moko-inĩ. Na tũtwana twitũ atĩ tũtangĩhota kũigua maũndũ macio ti atĩ tũgirĩtio ũhoro, tũtigatuo twa Kristo ũguo. Onake Petero mũthenya wa Pentekothito nĩ erire andũ arĩa marĩ ho atĩrĩrĩ, mwĩrirei, mwĩrirei, mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na ningĩ na nĩgetha muoherwo mehia manyu, na ningĩ mũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmera ningĩ atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo o ũndũ ũmwe na ciana cianyu. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai ciana ciao, toguo inyuĩ mũkĩte nĩgetha mwamũrĩre Ngai kana gaka, nĩ magĩrĩire kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie na mehĩte atĩ twana tũu nĩ tũkũrutwo kana nĩ tũrĩrutagwo maũndũ macio, tũkũrage tũgĩtaragwo wega nĩguo tũrũmagĩrĩre Mwathani witũ Jesũ Kristo. Koguo na inyuĩ nĩ ngwenda kũmũria mumbũre ũrĩa mwĩtĩkĩtie o ũndũ ũmwe na kanitha, tũrũgamei kanitha tũnyitanĩre ũhoro-inĩ ũcio wa wĩtĩkio. Ndĩramenyithio hena kana kangĩ karĩa karĩ karwaru last time karĩ gabatithio, ndikana nĩgekũharĩrĩirio gĩbatithio, nĩgekũharĩrĩirio gũbatithio ũmũthĩ. Nĩekũharĩrĩirie gĩbatithio hihi tondũ wa okorwo nĩ ũkũharĩrĩirie gũbatithio ũmũthĩ, tondũ angĩkorwo ndaharĩrĩirie rĩngĩ ndakũmenyithĩtie ũcio ũngĩ na acio angĩ, andũ nĩ mendaga ũhoro wa gĩbatithio gĩkaharĩrĩrio wega, na gĩtigwo kaharĩrĩrio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ Mwathani akahonirie nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũgagabatithia. Rekei twambere tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihua nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mũikare mũrũgamĩte oro ũguo. Rĩu inyuĩ rĩ, nĩ mũkwenda kana gaka kanyu gabatithio o mwĩtĩkĩtie maũndũ macio mwaimbũra? Kĩũria kĩngĩ nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũrĩrutaga kana gaka ũhoro wa Ngai na mũikarage ta ũrĩa Akristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩgetha mũkonagie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega na mĩagĩrĩru twathĩtwo nĩ Mwathani witũ. Rĩu rĩ, nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũrĩhoyagĩra ona ningĩ mũhoyage hamwe na kana gaka, na rĩrĩa gakohĩga rĩ, Mũgakaringĩrĩria, mark the word kũringĩrĩria, mũgakaringĩrĩria na mũkagucĩrĩrie nĩgetha gatuĩke ka mwathani kũna. Mwathani aromũrathima na amũteithagie kũririkanaga na amũheage hinya ona ũũgĩ wa kũrera kana gaka Ngai amũrathimĩte nako. Rĩu na inyuĩ-rĩ, mũrĩ ciĩga cia kanitha wa Kristo, nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete tondũ wa gwĩtwo kwanyu, nĩguo atĩ kana gaka gegũbatithio haha ũmũthĩ na tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ kwanyu, tũkũrage tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona ningĩ tũkĩmwendaga. Nĩguo kanitha ũkuga, mwathani aromũrathima na ciana cianyu na amũheage hinya wa kũhingia mwĩhĩtwa kana mĩhĩtwa ĩyo mwehĩta. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ nĩ atũheire thakaramendi ĩno, twagũthaitha atĩ ũrathime ũndũ tũgwĩka tũrũmĩrĩre ũrĩa we watwathire. Naguo ũndũ tũgwĩka mwathani rĩ, ũwĩkĩre rũri rwaku kũu igũrũ ĩtuĩke atĩ nĩ wetĩkĩrĩka. Twakũrehera kana gaka ti Tayana, tondũ nĩ ũkoĩ na ndũngĩenda kana gaka gagatuĩka ga kũra, wĩtĩkĩre kũrathima gũkarathima mwĩrĩ ona ngoro nĩ ũndũ wa gĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wandĩke rĩtwa rĩa kana gaka thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo rĩa gatũrũme ka Ngai, gatũre ho gatarĩ hingo gagathengio rĩ ona kagimara mwathani, gatikanaime njĩra-inĩ ciaku. Na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanĩra na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake na kũriũka gwake, kana gaka mwathani gatikanatuĩke ga gũtungatĩra mehia, no gatũre gagũtungatagĩra we na ũthingu nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Namo maĩ maya rĩ, ũmaamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ ugĩte marutithio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ tondũ mwathani wa gĩbatithio gĩkĩ kana gaka gatũre gatugagwo nĩwe, na hingo ciothe gaikarage kana kega kena mwĩrĩ mwega, ngoro njega, meciria mega, ũkahe ona favor gagĩkũra, favor kũrĩ arimũ ao, favor kũrĩ mũhĩrĩga, favor itũra rĩrĩa gegũkũrĩra mwathani, ona rĩrĩa gakagimara wĩtĩkĩre gũgakinyanĩria kana gũkinyanĩria iroto cia kana gaka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tayana Wanjikũ Mũirũrĩ, nĩngwenda gũgũbatithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha uge amen. Rũrũ naruo nĩ rũri rwa mũtharaba, mũtharaba wa Jesu Kristo, nĩ kĩonereria atĩ we Tayana rĩ, wĩ mũrũmĩrĩri ũmwe wa Jesu Kristo, na ũkũre ona ũtũre ũmũrũmĩrĩire ona wagimara. Mwathani wa muoyo arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩe na thayũ, na nĩ thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ kuma rĩu nginya tene oro na tene. Ithuothe tuge amen. Amen. Na rĩu Tayana nĩ atuo wa kanitha wa Kristo kona ota ũrĩa Kristo we mwene athanire, na atuĩka gũkaimbũra atĩ nĩ ehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ, na atũre ndĩ ndungata yake ya ma tukũ make ma muoyo ũyũ makuhĩ ma magakinya mũthia. Kanitha wĩikare thĩ nĩgetha tũhoe Ngai. Ithe witũ mũigua tha, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wamũkĩra kana gaka na wakenia kanitha waku mũtheru, gatuĩke ga kũgwata maũndũ marĩa mega tũgũrĩrwo na thakame ya mũrũguo mwendema. Twagũthaitha atĩ o ta ũguo mwathani Jesu Kristo woete mwana ũyũ moko-inĩ maku ũkamũrathima tondũ wa thakaramendi ĩno, onake atũre akũnyitĩte we Kristo, akũmenyage atĩ amenyage atĩ nowe mũkũhonokia mũmũhonokia na agũkenagĩra hingo ciothe. Tũma mwathani mwana ũyũ aikarage akĩũhĩgaga, akũrage akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ndũkanareke Tayana atigane nawe ona tene, na hingo yakinya ũtũme akehĩtĩra we mwene maũndũ macio augĩrwo nĩ aciari ake. Mwathani Ngai Ithe witũ, tũgũcokeria mũhera hamwe na aciari a kana gaka tondũ wa ũndũ wa tondũ wa kũmahe kana gaka na tondũ ũguo watũma gabatithio. Twagũthaitha ũtũme maririkanage atĩ kana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we mwathani, na ũmaheage hinya mwathani Ngai Ithe witũ wa kũmenyagĩrĩra na gũtũraga gũtũragia ũhoro waku mwega. Mwathani, ũmahe kĩrathimo gĩaku na ũrathime mũciĩ wao, na ũtũme makenage nĩ ũndũ wa kana gaka gatikanatuĩke ga thĩna. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa itheru mũno Ngai, Ona wĩtĩkĩre kũmararamĩria mĩhaka nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na manyitanĩre kũrera mwana ũyũ Mwathani Ngai Ithe witũ agĩkũra stages-inĩ ciothe. May your presence be with this child, O Jehovah, King in glory. Nĩ wega nĩ tondũ wĩna ndungata ici Mwathani, nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkũmagitĩra hinya moko-inĩ maku twamaneana. Ngai Ithe witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ ona bamĩrĩ ĩno yothe Ngai tũria ngwatanĩro wĩiguano ũrũmwe kũnyitanagĩra Mwathani Ngai Ithe witũ mũciĩ ũrĩ ũhoro wa ũngai Mwathani godliness thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani Ngai environment ĩrĩa ciana ici ingĩkũrĩra makũre Mwathani magwĩtigĩrĩte. Is our humble prayer in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuge amen. Rũgamai na igũrũ. Njũria athuri a kanitha ũkai twamũkĩre Sunday ĩno mũsande ũyũ and na tũmwĩre Ngai amwĩke wega. Rĩu ona mũgĩthiĩ gwĩkarĩra Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu nĩ tũkwamũkĩra Sunday. Amen. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩremana nage nĩmo andũ arĩa nakũra magathera o ta njata ĩrĩa ya Bwana asifiwe. Ĩ nĩ nguoya mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa aciari aya kũrĩkanĩra magĩe kana kau na Ngai witũ akĩtũma goke na rĩu ningĩ kuonereria kana ũrĩa kiugo kiugaga atĩ tuonie ciana njĩra ĩrĩa ya Mwathani na ona makũra matikoima thĩinĩ wayo. Ũguo muonetie mwana ũyũ noguo twamũgeithia ageithio nĩ mũtungatĩri ndĩna ma atĩ nĩ egũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai na ndakoima thĩinĩ wayo. Mũrererei na nĩ mũgũkorwo na kĩrathimo. Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũtũrie wendo-inĩ wake. Karibuni sana. Tũkũmwendithĩria o maũndũ mega Ngai amũhe indo nyingĩ ona to ti atĩ nĩ indo atĩ nyingĩ cireraga mwana. Ciana ciũkaga na indo ciacio. Mwathani arogocwo. Rĩu atikanage bithi ndũ ũguo maũndũ macio mothe na rĩu mwagĩkonaga ũguo ningĩ gakĩmũrehera gĩkeno. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩu kau kangĩ kangĩũka. Hallelujah. Ngai amũririkane na amwĩke wega. Thank you so much. Amen, amen, amen. Ndona hena kĩheo tũkwenda kwamũkĩra. Amen. God bless you na watende mega. Thiĩ mũkarere rĩu. Amen. Thiĩ mũkarere na Mwathani amwĩke wega. All the best. Thank you. Baraka, ni baraka kweli kwa Mwenyezi Mungu. Asante. Rĩu tũgũthiĩ gũthoma ibuku-inĩ rĩa Isaia 40 kuma mũhari wa 25 kinya 31. Isaia chapter 40 25 to 31 tuthomerwo nĩ Eda John. Thank you. Mwathani arogocwo. Toguo mwaigua tukuona ciugo citũ ta ũrĩa ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku ya Isaya gĩcigo kĩa 40 twambĩrĩrie mũhari wa 25. Nacio iroiga atĩrĩ, tondũ ũcio ũrĩa mũtheru egũkĩũria atĩrĩ, niĩ mũgakĩhanania na ũ atĩ nĩguo njiganane nake? Ta tirai maitho manyu na igũrũ mũmenye ũrĩa warĩũmbire, o we ũcio umagaragia mbũtũ ciarĩo agĩcitaraga icio ciothe-rĩ, acitaraga marĩtwa macio o ĩmwe mwanya, tondũ wa ũrĩa hinya wake ũnenehete mũno, ona ũndũ wa ũrĩa ũhoti wake wĩna hinya, gũtirĩ ona ĩmwe yacio yagaga gũkorwo ho. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro o nawe Isiraeli uge ũũ, atĩrĩrĩ, Mĩthiĩre yakwa nĩĩhithĩtwo Jehova, o naguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhooto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga we ndũrĩ wamenya o na kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya o na kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake o nao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, o nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. Marua 31 na nĩho tũkũrĩkĩria. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge, na ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Icio nĩcio ciugo cia ibuku rĩa Ngai. Mwathani atũrathime tũgĩcoka gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Amen. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 45, Jesu we ũnyendete, nĩgetha tuite mchungaji. Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we, rĩrĩa mbaara ĩnene, nowe wa kũhonokia. Ithabarĩ-inĩ ciaku, honokia Ngai wakwa, tena moyo wakwa. Na wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa, wega wothe nĩ waku, ohanĩri no waku, Mwathani ndanyiĩrwo, tuonia wega waku. Yesu ndakwamũkĩra, wegeni wake muoyo, nderũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Tikare ithe njoe kanya gaka ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai anenehe mũno. Amen. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ kĩrathimo, na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ona ya mbere, Ngai no atwarĩirie na njĩra nene. Ndakena nĩ kũmuona ona ũkirĩrĩria mũnene, tondũ service ĩyo nĩ twambĩrĩria tũcereirwo. Ngwĩciria no gũthiĩte kũgĩte na activities nyingĩ, mũciĩ ũgakorwo na activities nyingĩ, na rĩu Mwathani no athiĩte atũmĩte tũkũre tũgatĩa rĩtwa rĩa Ngai. Ndikwenda kũmũiga, ndikũmũiga nĩ ũndũ ona wa time, na njuge tũrĩ ega na bamĩrĩ yakwa nĩ njega, nĩ tũkenetio nĩ tha cia Ngai. Nĩ atũnyitĩrĩire mũno mũno na agatũhe hinya ona wa gũthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kũhe nyina Ithera mweke ũyũ kĩamũgeithie and tũgĩcoke tũthiĩ hau hangĩ. Mama Ithera. Hi. Aitu. Rĩtwa nĩ Mũthoni wa Wachira na Jesu nĩ mwathani. Tũrĩ ega na family. God has been faithful. Amen. Arũgamĩte oro hau nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kwa niaba ya family itũ na tũmũcokerie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũratũheire hĩndĩ tũrakoretwo twĩna msiba, ũndũ warĩ mũritũ mũno mũciĩ witũ, na tondũ wa gwĩtigwo nĩ our grandfather na our father at the same time, na nĩ mwatũnyitĩrĩire mũno na mahoya na indo cianyu na angĩ magĩtũtwara Eldoret. Ũndũ ũcio nĩ watũhotire mũno. Eldoret nĩ kũraihu, ona arĩa mathire nĩ manjĩraga na kwanyu nĩ kũraihu, na nĩ gwitũ nĩ kũraihu mũno, no nĩ twakenire mũno twamuona, ona andũ a mũciĩ nĩ makenire mũno, na nĩ tũkwenda kũmwĩra thank you, thank you mũno. Ngai amũrathime. No twage kĩndũ gĩa kũmũhe arĩ njĩra ya kũmũcokeria ngatho nakĩo, no tuge Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa wĩkaga andũ maũndũ mega, arocemania na inyuĩ. God bless you so much. Nĩ tũgĩrĩ na hinya rĩu, nĩ tũthiĩte tũcokereirie hinya, tondũ Ngai nĩ aheaga mũndũ hinya wa gũthiĩ na mbere, na mwathani nĩ mwega. God bless you so much. Thank you. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya mwathani. Ngai, ĩtĩkĩra kwaria na maroho maitũ mwathani, na njĩra ĩrĩa ũkuona mwathani ĩtwagĩrĩire, tondũ o mũndũ nĩ ũmũĩ. Mũgambo waku Ngai Ithe witũ nĩguo tũbatarĩtio mũno mũno nĩo, nĩguo kwĩ mĩgambo mĩingĩ, no nĩ tũkwenda ũtwarĩrie na mũgambo waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Ngwaria kiugo gĩtarĩ kĩritũ tondũ maandĩko maya nĩ tũmahũthĩrĩte mũno, ona nyĩmbo igatungwo igemaine na rwĩmbo na maandĩko mau, no ngwenda tu kwaria ũhoro wa arĩa mehokete Ngai, arĩa metagĩrĩra Ngai, tondũ angĩkorwo kwĩ hĩndĩ mwathani agũtũteithia na tũkwenda tũthaithe Ngai atũteithie, ndĩraroraga ngona atĩ nĩma ũrĩa kũhana na ũrĩa thĩ ĩraria na ũrĩa thĩ ĩraiga, nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna ngũrani mũno, tondũ tũrĩ arĩa mehokete Ngai. Bwana asifiwe. No arĩa mehokete Ngai, ũhoro wa kwĩhoka Ngai kana ũhoro wa gũkorwo wĩ mwĩhoki Ngai na arĩa metagĩrĩra Ngai ti ũndũ mũhũthũ ona hanini, na maandĩko nĩ marakĩaria ũhoro ũcio mũno, gakĩaria anake na moragwo nĩ hinya na kĩ, no ĩgathiĩ ĩkaiga no arĩa mehokete kana metereire Ngai. Tũkwaragia ũhoro wa gweterera Ngai kana kwĩhoka Ngai rĩrĩa maũndũ mangĩkorwo me maritũ, na kwĩhoka Ngai mahinda-inĩ ta maya rĩrĩa maũndũ mathiĩte magacenjia mũno, no wega gũikara twĩhokete Ngai kana gweterera Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko gĩthũngũ nĩ kĩega mũno kĩrauga they that wait upon the Lord, arĩa metagĩrĩra Ngai. Ngoretwo rĩmwe tũkĩaranĩria na andũ matiganĩte, ona inyuĩ memba akwa, tũkaria tũgacemania, kĩũria nĩ atĩa kũhana, ona kũmwe mũkageria kũhitha mũno, nyone andũ mageria kwĩhitha na kwĩyũmia, no ndĩramenya tondũ ndĩkĩrĩ o wa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ona ngamenya maũndũ mamwe marĩa andũ maragerera no maritũ ũguo, ona angĩ tũkamenya rĩngĩ nĩ mathiĩte makahutio, mawĩra amwe nĩ mahingĩte, biacara igacoka thĩ, you know, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, gweterera Jehova. Ndĩrakenio nĩ tondũ wa amwe arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩrio, agakwĩra mũtungatĩri, guo ti kwega mũno ĩ, no twetereire Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩnyũmĩrĩria mũno. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhe hinya ta kũigua atĩ mũndũ atĩ ona kwĩhana atĩa no ehokete na nĩ etereire Ngai. Ndĩreũragia atĩrĩrĩ, ona ni by the way njetereire Ngai, mũtikanyone ũguo gayameni. Ona kũrigwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ wacira we atetereire Ngai? Nĩ twetereire Ngai. Na ndĩreũragia atĩrĩrĩ, tũramweterera nĩ ũndũ kĩ? Why wait upon the Lord? Why wait upon the Lord? Why wait upon the Lord? Because they that wait upon the Lord, arĩa metagĩrĩra kana mehokete Ngai, Na nĩo maandĩko mararĩria mũno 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 atĩ acio acio na kũhana ũrĩa kũhana nĩ marĩ na ũndũ wa mwanya arĩa mehokete Ngai. They that wait upon the Lord. Tũramweterera nĩkĩ? Why wait upon the Lord? Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩrokire kũmenya ũhoro wa Ngai ũyũ twetagĩrĩra na nĩguo ũnyũmĩrĩirie mũno atĩ ma ũyũ twetagĩrĩra ma ndatĩraga. Once we wait upon the Lord, ma no arĩũka. He'll never fail. No weterere mũndũ. Niĩ ona ndaneterera andũ. Ndaneterera mũndũ ũguo we nawe nĩũĩ waneterera mũndũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga nyina ithera nĩoĩ karũgano kau twathiĩte gweterera gavana. Twathiĩte gweterera gavana twĩna gabata twarĩ nako. No reke ngwĩra andũ nĩ monaga maũndũ maingĩ. Twarĩ na kabata twarĩ nako. Ah, tũtindĩkĩte. Rĩu ngĩthiĩ tũgĩthiĩ kwa gavana. Kwanza ndambire gũthiĩ kwa mũciĩ. Ngĩthiĩ ngĩkora maitũ wao, maitũ wao akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ ngũgũ connect nĩgetha muone na gavana. Ngĩmwĩra nĩ wega mũno maitũ, rĩu ndũgakĩndekie. Na ngĩkĩheo appointment, gavana akĩhe appointment. Ngĩgĩthiĩ, twarokire tene na obici yakwa ya session. Twarokire kĩndũ thaa igĩrĩ, thaa ithatũ, tondũ twerĩtwo tũroke tene. Gavana endaga kũrokerwo. No, gavana endaga kũrokerwo tene, ndakwenda kũigwo hau nĩ andũ ũguo. Na ma Ngai tũkĩroka tene, tene, twarokĩte kĩndũ thaa ithatũ na obici yakwa ya session. Tũgĩikara, tũgĩikara. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mekumetereire gavana marĩ aingĩ mũno, mũno, mũno. Twariũrĩte kũu nja, twarĩ aingĩ mũno, mũno twetereire gavana. Okaga akanjia kuona andũ na mabataro mao ũguo depending. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ bangĩtwo, tũgabangana na athuri akwa a session ũrĩa tũkwaria. Wona twatonya kwa gavana, tũkuga atĩ twambe tũmũgeithie. Ĩno nĩ gũbangana ũrĩa tũgwĩka twathiĩ kwa gavana. Tũgĩikara thaa mũgwanja gĩkinya gavana ndarĩ aroka. Niĩ ndirĩ ndariganĩrwo. Thaa inyanya ĩgĩkinya, thaa kenda ĩgĩkinya, ikũmi ĩgĩkinya, gavana ndarĩ aroka. Na tũroria tũkerwo atĩrĩrĩ, appointment yanyu ĩho, koguo no arĩũka na nĩ ekũmuona. Gũgĩkinya ikũmi na nuthu hau ũguo ngĩanjia kũmũria, are you sure nĩ egũtuona? Magĩtwĩra ndũtige wone gavana oka gũkũ ekũmuona inyuothe. Na nĩguo, ikũmi na ĩmwe nĩguo gavana okire. Ikũmi na ĩmwe kuma thaa ithatũ cia rũciũ. Gweterera, gweterera, gweterera. Ikũmi na ĩmwe nĩguo gavana okire. Ndirikanaga twetagwo ũmwe ũmwe. Angĩ mũndũ akinyaga ũngĩ mũrango-inĩ, agakwĩra mũnengere magana merĩ ũcio ambe ainũke. We ũkwendaga atĩa? Ũkaugĩra mũrango-inĩ, mwĩre ainũke. Ũguo, niĩ rĩrĩa akĩonire twĩna kara na andũ akwa, akĩnjĩra mũbwana tonyai. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Twatonya, ngĩanjia kũmwarĩria, ngĩmũhe ũhoro. Niĩ ithuĩ twĩtagwo tumĩte Palestina, ũguo ũguo gweterera mũndũ reke ngwĩre. Na nĩ kũritũ kuma rũcinĩ nginya ikũmi na ĩmwe twetereire gavana. Ngĩra mwathani Ngai, angĩkorwo narĩ korwo watwĩgĩkindĩrio ta kĩu gĩa gweterera, korwo tweterere gavana mathaa mau mothe, ĩgweterera Ngai. Gweterera Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩ makĩria. Na ndatũhingĩirie bata. No tondũ twamweterera ũguo wothe. Tondũ tweterera, nĩguo ndokire kũmenya, ma no weterere mũndũ akũgũithie. Ma no weterere mũndũ. Atwĩrire wega mũno, mũthenya ũcio I will be there. I will be there. Mũthenya ũcio no nga make sure, tondũ twokĩte twarĩ na gabata, he kaũndũ twendaga tũhingĩrie. Agĩtwĩra, mark my words, my diary, that day I'll be there, na nĩngamũhe support. Ma mũthenya ũcio ningĩ tũkĩmweterera, ndokire. I'll never, never forget. Atĩ no weterere mũndũ, no gweterera Ngai. Ũndũ ũmwe tũramweterera Ngai witũ ndahana gavana. Ndiracambia gavana, twĩ hamwe. No weterere mũndũ wa thĩ akũgũithie, no Ngai wanamweterera no okaga. Kerero arĩa metagĩrĩra Jehova, arĩa metagĩrĩra Jehova, ma Ngai ndangĩgũconora. Ũndũ ũngĩ wa Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga tweterere Ngai nĩ atĩ Ngai nĩ atũĩ. He understands us very well. He understands us better than people understand us. Our God, he is also dependable. Amen. He's also very faithful. We auga nĩ Ngai ũrĩa auga nĩ ahingagia. Arĩa metagĩrĩra, arĩa metagĩrĩra Jehova. Na maandĩko mau twathomerwo, Isaya araiga wega mũno atĩ anake rĩ, andũ no morwo nĩ hinya. Akauga wega mũno harĩa atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũtha anga we ndũĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake no makorwo nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, ona wa andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makai, no rĩrĩ arĩa mehokete Jehova nĩ macokagĩrĩrwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Bwana asifiwe. Arĩa metagĩrĩra Ngai. Ndarora maũndũ ta mana ũguo, ũhoro wa arĩa metagĩrĩra Ngai. One thing that is known about etereri Ngai, ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩraiga, kwĩ maũndũ ta mana kĩraiga kĩa andũ arĩa metagĩrĩra Ngai. One, they shall renew. Arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ makarenewĩrwo their strength. Ĩra neighbor, their strength ĩgatuĩka renewed. Amen. Arĩa metagĩrĩra Ngai, ũndũ kamũndũ kamwe kagwetetwo maandĩko-inĩ maya nĩ atĩ they that wait upon the Lord, their strength shall be renewed. Ũcio nĩguo ũndũ wa kerĩ. Kaũndũ ga kerĩ ka arĩa metagĩrĩra Ngai, kaũndũ ga kerĩ karĩa metagĩrĩra Ngai gakauga atĩrĩrĩ, they shall, or rather, we shall mount up with wings as eagle, tũkombũka na mathagu ta nderi na tũtinoge. Ũngĩthomithio ũhoro wa nderi, maũndũ twĩtaga seven principles cia eagle, seven principles of an eagle, na nĩ cia goro mũno, nĩ njũĩ mwanacithomithio gũkũ, mũtingĩkorwo mũtarĩ mwathomithio. Seven principles of an eagle, ũrĩa yũmbũkaga, ũrĩa ikaraga ĩ focus, ũrĩa ĩka maũndũ macio mothe tũciĩtaga seven principles of an eagle. Arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ kũmbũka makombũkaga, amen, igũrũ rĩa mathĩna mao, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mamagĩtĩire hinya. Point number 2, they that wait upon the Lord, nĩ kũmbũka marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, marĩthiaga na matinoge. Kamũtĩ ga gatatũ, ka gatatũ karĩa metagĩrĩra Ngai gakauga atĩrĩrĩ, we shall run and not be weary, marĩteng'agĩrĩra, marĩteng'agĩra na matirĩnogaga. Amen. Ũtarĩ wateng'era ũkona to ya ĩĩ, tondũ reke ngwĩre handũ, he ũndũ ũmwe maandĩko mamwe maratuonia nĩ he hĩndĩ ĩkinyaga andũ nĩ moragwo nĩ hinya. Andũ nĩ moragwo nĩ hinya. Andũ nĩ moragwo nĩ hinya. Nĩ ngwaragia thĩinĩ wa service ĩyo kaũndũ karĩa karĩ atĩ andũ nĩ moragwo nĩ hinya. Ĩ andũ, ĩ andũ, ugai ameni. Andũ no morwo nĩ hinya. We become weary. Kabu tiga ũguo, tiga ũguo. Maandĩko maraiga anake, anake, anake no morwo. Imagine anake makĩũrwo nĩguo. Ona nĩ ndĩrakĩanjagia kũrigwo anake makĩũrwo nĩguo, ĩ we wĩ ha? Ti hamwe. Anake no morwo, ĩ we, angĩkorwo anake no morwo nĩ hinya. No Ngai witũ rĩ, ndoragwo nĩguo. Amen. Ngai witũ ndoragwo, ndoragwo nĩ hinya. He kaũndũ kangĩ ekaga, arĩa matarĩ na hinya rĩ, nĩ amongagĩrĩra hinya. Amen. Ndiũĩ kana nĩ ũraikara ũguo. Niĩ ta rĩu hĩndĩ ndanaikara ngaigua ngĩongererwo hinya. Ĩ ma Ngai nĩ ongagĩrĩra andũ hinya. Ngai nĩ ongagĩrĩra andũ. Na nĩguo kũhoyagĩra andũ, Ngai aromuongerera hinya wa gũthiĩ na mũtinoge. Amen. Ũgathiĩ na ndũkũnoga. Ona ũtungata-inĩ nĩ kwendaga kuongererwo hinya. Ndiũĩ kana aya andũ twaragia mũno nao aya, ona inyuĩ reke ndĩmũmĩre. Tiga ndwĩ ta thaa ici. Thaa ici nĩ tũrathiĩ gũthurana. Thaa ici twathiĩ ithurano-inĩ. Bwana asifiwe. Ona ta rĩu twauma haha tũroka gũthurana cia parish. Na reke ngwĩre ona ũtungata-inĩ ũndũ ũmwe ndĩrokire kũmenya, nĩ tũkwenda tuongererwo hinya. Tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ rĩngĩ megũthurwo, aiaiaiaiaiaia, mathiĩ gũthurwo bunjo. Akauga niĩ nĩ ndĩkĩtie mĩaka, mĩaka, ũngĩ akaiga niĩ. Ndĩraiguire ũngĩ magĩthurana kũndũ ndathomire Sunday, itekũgweta nĩ kũ. Ũi, twaikarire hakuhĩ ndagĩka thate, gĩthurano gĩa gĩtĩ kĩmwe gĩgĩthuranwo. O mathiĩ gũkinya makauga, niĩ mũnjĩtĩkĩrie ihinda rĩrĩ, niĩ ndikũhota. Niĩ ndiraigua ndĩna hinya wa ndiraigua ndĩna hinya wa gũtongoria rĩngĩ, ndiraigua ndĩna hinya wa gũtuĩka ndikoni rĩngĩ, ndiraigua ta ngũtwarithia atumia rĩngĩ, ndiraigua ta ngũthiĩ na-, no rĩrĩ, rĩmwe nĩ tũragwo nĩ hinya, rĩngĩ kwahotekeka mwaka ũcio ũrĩa woka waigua hinya nĩ ũrĩte, ngwenda gũkũmĩrĩria nĩ kũrĩ Ngai wonganagĩrĩra hinya. Amen. Ona rĩu ona wathurwo, ona okorwo nĩ ũraigua ta ũnyihanyihĩtie, nĩ egũkuongerera hinya. Ndĩ mũira niĩ wa cira, nĩ ndĩ mũira, ndĩ mũira Ngai nĩ ongagĩrĩra andũ hinya. Wanathiĩ tũkaigua tũgũthira, tũgũthira ona ũtungata-inĩ ũyũ, ona ũkaigua ta ũtakũroka kuo rĩngĩ. Njĩra ithira nĩyo yorocho. Ndarĩ mwe, ndoete, tuoyaga karamu ũguo, ũkoya karamu. Ndirikanaga hĩndĩ ndamwĩrĩte, wona ndarĩkia, ndauma ĩno parish, ngwamba kũhoya rũtha rwa mĩaka ta ĩyo ĩrĩ. Na ndikwehera ũtungatĩri, ndingĩwehera, ugai ameni. Ndingĩtĩkĩra. Ngĩmwĩra ngwamba kũhoya mĩaka ĩyo, thiĩ cukuru, ngathome. Nyambe njũrĩre cukuru, njikare kuo mĩaka. Tondu ndĩraigua nĩ ngwenda kwamba gũthiĩ nyambe hũrĩre hũrĩre hũrĩre. Hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ta ngũthiĩ ngathome ndikariganĩrwo. Nĩguo hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo atĩrĩrĩ, twarora tuona parish cia ngenge ũgũthiĩ na kũu nĩ gũbatarĩte mũno. Ndekorire kuo ningĩ. Bwana asifiwe. Rĩu na mũtumia anjũragia atĩrĩrĩ, ũgathoma rĩ? Na wĩtĩkie ngĩthiĩ kuo ndathire ndĩ na hinya mwerũ. Amen. Ona ndiaiguaga tarĩ niĩ ũrĩa ũrendaga gũthiĩ gũthoma. Ndamerire Mwathani nĩ anjĩkĩrĩte hinya mwerũ. Ngai aromwĩkĩra hinya mwerũ. Amen. Ma nĩongagĩrĩra andũ hinya. No ona wa mũtũrĩre nĩgetha ndige kũmũnogia. Ona wa mũtũrĩre, ona wa mũtũrĩre. Ũgakira ũkaigua mũtũrĩre ũkũritũhĩire. Ũkũritũhĩire. Ũkaritũhĩrwo nĩ mũciĩ, ũkaritũhĩrwo nĩ kĩ, ũkaritũhĩrwo nĩ kũrĩa nĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũkoragwo, ũkaritũhĩrwo nĩ ũkaritũhĩrwo, ũkoria ma nĩ ngũtobora. Ngai agakuongerera hinya wa gũthiĩ na mbere. Praise the Lord. Ũraiguaga to gũkinya mũico, agakuongerera hinya wa gũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo ndĩramwĩra mũtigakue mũtarĩ akuũ. Ndĩmwĩrĩte ũguo maita maingĩ, ndũkanetĩkĩre gũkua na ihenya. Ugai amen. Ndũgetĩkĩre indo cianjie kũhaica. Horera. Ugai amen. Wĩkomere wĩrĩre, hori hurũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona mũtigecirie atĩ gwĩka ũndũ mũũru. Rĩu nĩ tũramaka mũno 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 tondũ mũtumia ũyũ haha ũroragire mũthuri nĩ atũmire tũmake mũno. Mũtikoragane. Twĩ hamwe. Rĩu mwĩyũmirie, wĩyũmie. Nawe mũthuri, ira twaragia na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa, aranyonirie mũndũ ekĩrĩte status yake. Ũhoro ũcio ũrarĩ, nĩ ndamũheaga ndeto nyingĩ mũno. Aranyonirie mũndũ ekĩrĩte status yake agekĩra mũcinga. Ira status yake ekĩra mũcinga wake gun. My brother ũmwe aramũria atĩ why? Twaragia story icio ira. Aramũria nĩkĩ gĩatũma wĩkĩre status mũcinga. Aramwĩra tondũ ngirie gwĩka ũndũ mũũru. I'm about to do something evil. Aramwĩra why do that something evil? Nĩ ũrĩa maũndũ mandindĩkĩte. Ndĩreciria gwĩka kĩũndũ kĩũru mũno. Na nĩkĩo njĩkĩrĩte status. Na nĩ mũhonoku. Ndũkaigue ti mũhonoku. Nĩ mũhonoku ekĩrĩte status yake gun. Na arauga I'm about to do something. Ndamũthaitha, ndamũthaitha. Ona worwo nĩ hinya, ugai amen. Ũkĩra wĩhe hinya mwerũ. Ngai arokuongerera hinya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Arĩa meta ngĩrĩkĩrĩria kamũtĩ kangĩ atĩ we shall walk and not faint. Marĩthiaga na magũrũ na matirĩ hĩndĩ makaringĩka. Ngai arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ amerũhagĩria. Nĩ amerũhagĩria hinya. Nĩ ngwarĩtie maũndũ mana. Those who wait on the Lord will have inward strength, an upward strength, an outward strength, and an onward strength. Strength icio ciothe nĩ irĩ itũmi. Korwo nĩ mahinda nyuma namo nĩ ingĩamũtarĩria ciothe. Will have an inward strength. Na hinya umanaga na thĩinĩ. An upward strength ya kwambata igũrũ. An outward strength. Even sometimes you feel physically you have the strength to move on. An onward strength. Hinya ũtarĩ wa gũkua ngoro. You keep on keeping on. An onward strength. Mwathani aromuonekanĩra, Mwathani arotũhe hinya, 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 hinya mwerũ. Arĩa metagĩrĩra Ngai, arĩa metagĩrĩra Ngai, ma ndũngĩeterera Ngai ũtuĩke wa gũconoka. Andũ arĩa acio makũigua na hinya ta ũramathira, nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno atĩ no rĩrĩ, andũ arĩa metagĩrĩra kana mehokete Ngai nĩ magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya wao. Ugai ameni. Na matiũrwo nĩ hinya wao. Nĩ wega kwĩhoka Ngai. Ngai aromwĩka wega. Mũtikorwo nĩ hinya, na we ũrĩtwo nĩ hinya. Ndakũhoera ũcokererwo nĩguo. Praise the Lord. Wa gũthiĩ na mbere. Ũmbũka rĩngĩ. Wa hinya wa gũteng'era. Hinya wa kũmbũka na mathagu ta nderi. Ona ũraiguaga mathagu maku ta matekũmbũka, ũmbũka rĩngĩ, nĩ ũkũmbũka rĩngĩ. Praise the Lord. Ti tondũ waku, because of God in heaven. Andũ arĩa twaneterera Ngai, maũndũ-inĩ maingĩ, na Ngai nĩ okaga. Nĩ ngwĩraga andũ acio angĩ ngĩrĩkia, Ngai anoka mahinda-inĩ maingĩ mũno. Ndamwĩra no eterere mũndũ agũconore, ona agũtĩrie, ona akũige na agũconore. No Ngai witũ ndũngĩmweterera akaga gũka. Onokorwo rĩmwe nĩ aikaikaraga, praise the Lord, rĩmwe Ngai nĩ onagwo ta araikaikara, no gweterera Ngai ma ma na ũndũ ũcio wetereire Ngai, ĩtĩkĩria tu ngũhoere, ũndũ ũcio wetereire Ngai, Ngai arokũhingĩria. Ĩĩ, ndiĩ gũkũ ngũkenie atĩ ma gweterera Ngai, ma Ngai ũrotuĩka wa gũkũhingĩria. Kau wetereire Ngai ũkoretwo ũkĩhoya, rĩngĩ nĩ maũndũ ma mũciĩ, maũndũ ma wĩra, maũndũ ma ciana ciaku, maũndũ ma mũthuri waku, maũndũ ma mũtumia waku, maũndũ rĩngĩ ma kaũndũ mwambĩrĩire gakĩrũgama, wetereire tu Ngai aringe kĩama, aringe kĩama. Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũtũhingĩria. We ndũhiũhaga, ndũceragĩrwo, ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩa makwĩhokete Mwathani, onokorwo rĩmwe Mwathani maũndũ nĩ mararitũha mũno, no gũkwĩhoka ti kwĩhoka mũndũ wa thĩ. Nĩwe twetereire Ngai, ona rĩu tũgũthiĩ na mbere na gũgweterera. Kanitha nĩwe wetereire, bũrũri nĩwe wetereire, ona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũgũmĩire mũno na ma thirikari, nĩwe twetereire. In Jesus name twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nama nama tũhoyaga Ngai mwĩhokeku na wĩiguaga na agacokia mahoya. Ona niĩ ngũmũthaitha atĩ tũtigakue ngoro, ĩndĩ tugĩe na hinya mwerũ, atĩ tũmbũke ta nderi na tũtinoge. Nĩ wega. Rĩu no kũmũririkania, ngwenda kũmũririkania atĩ nĩ tũrĩ na ithurano arĩa makĩrĩ chairman, secretary na treasurer, mũtigathiĩ nĩgetha tũrĩkie irũngo rĩu. Ningĩ twarĩkia kuma haha nĩ tũgũthiĩ kũrũnchi irathi ici cina haha thutha, haha thutha wa vestry iria irakirwo njerũ. Twakiuma haha tũthiĩ hau, tũtikũrũgama, tũgũthiĩ hau. We ndũtĩraga, we ndũriganagĩrwo Mwathani, twaneterera andũ makariganĩrwo, magatũhũrĩra thimũ magatwĩra ndĩrariganĩirwo. Ndũriganagĩrwo we wĩ Ngai. Nĩ wega Ngai, amũkĩra ngumo na ũgoci na marĩa wanatũcerera, marĩa ũtũkĩire tũgweterera tũkona ũhingĩtie, ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũgweterera. Rathima ndungata ciaku Ngai, ona matanoka ũmũthĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. May you remember them, O Lord. Arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ, acio maramona ta famĩlĩ ya Stephen Ndung'u na acio angĩ, ona Mwathani ũmagirie maithori na ũmahe kũũmĩrĩria kũnene ihinda-inĩ rĩrĩ onao. Mwathani Ngai Ithe witũ, Mwathani marona nduma nene mũno, nĩwe metereire tu ũmagirie maithori, maririkane gatũrũme ka ũthingu. Andũ aku Ngai makiumagara, twarana hamwe nao, ona marathimĩre kiumia gĩkĩ twathiĩ kwambĩrĩria. Mawĩra mao marorathimwo na kũrĩa guothe mathiaga na magĩcokaga, Mwathani Ngai Ithe witũ marĩ na ũtheri waku. Amũkĩra, amũkĩra ngumo na ũgoci. Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyĩrie wega wake. Mwathani amũtirĩre gĩthithi gĩake na atũme mũgĩe na thayũ ngoro-inĩ cianyu, mĩĩrĩ-inĩ yanyu na meciria-inĩ manyu mũgĩe na thayũ, thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu ona mĩciĩ na matũũra marĩa mumĩte. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ, gĩtũũranagia hamwe na inyuĩ Na nĩ kuma rĩu nginya tene oro na tene. Amen, amen. Rĩu rũgamai na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa nĩ praise team, then oima haha mũtikarũgame tafadhali, tũthiĩ harĩa irathi-inĩ tũrĩkie ũhoro wa irathi. Tutaenda direct, tũgũthiĩ ona kĩrĩkano, tũgũthiĩ na kĩrĩkano nginya na hau direct irathi-inĩ, tũthiĩ tũhingũre irathi icio na ihenya nĩgetha tũcoke tũkĩhorane. Thank you. Ngumo ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie